Thirikari ya Kenya Kwanza ya gwikora haceke akorwo ni gwitikira kuneana urugamiriri wa kiharo kia ndege kia Jomo Kenyatta gutari kuguria na kinyi mikana na mawatho maria maheanitwo ni kambuni ya Adani Airport Holdings iria irenda guthukirwo uramati wa kiharo giki kwa miaka 30 iguka. Mufango wa kambuni ya Adani Airport Holdings iria iri rungu rwa Adani Group ni guthondeka kiharo giki na matena matatu. Itena rĩa mbere rĩkĩrĩgĩrĩrwo kũhũthĩra bilioni 98 na kũrĩkĩra mwaka-inĩ wa 2029. Itena rĩa kerĩ rĩrĩgĩrĩirwo kũhũthĩra bilioni 12 na rĩkarĩkĩra mwaka-inĩ wa 2035. Rĩrĩ itena rĩa gatatũ rĩbangĩirwo kũhũthĩra bilioni 81 gũkinyĩria mwaka wa 2048. Kambuni ya Adani kuma bũrũri wa India irenda gwaka gĩcukĩro kĩerũ kĩa athii milioni 15. Gikiuga icukĩro igĩrĩ iria irĩ kuo nĩ ngũrũ mũno na itirahonia athii arĩa marahĩtũkĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ. Oho Adani irenda kũhe riri mwerũ icukĩro iria irĩ kĩharo-inĩ kĩa JKIA, gwaka barabara cia taxi, barabara njerũ cia gũthiĩrwo nĩ ndege, gwaka mĩkawa na kũndũ gwa kũhurũkwo nĩ athii, hamwe na gwaka nyũmba cia agendi, mĩkawa na manyũmba na kũrutĩra biacara mũgũnda-inĩ ũrĩa ũkuhĩrĩirie kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA. Gũkĩrĩ ũguo kambuni ĩno ĩrenda kũnengerwo mũgũnda gũtarĩ marĩhi gũkinyanĩria waki wa nyũmba ici na mũgũnda ũcio ũkorwo gũkuhĩ na JKIA. Kambuni ĩno ĩbangĩte kũnyitanĩra na aigithia angĩ gwaka manyũmba na ĩbangĩte gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra bũrũri-inĩ ona thutha wa mĩaka 30 ĩrĩa ĩrenda kũramata JKIA gũthira. Adani ĩrauga taũni njerũ nja wa JKIA no mũhaka yakwo nĩguo kũrimũtha kĩharo kĩu ũrĩa kwagĩrĩire ta ũrĩa iharo ingĩ cia ndege thĩinĩ wa thĩ ikoragwo igĩka. Gũkĩrĩ ũguo kambuni ĩno ya Adani ĩhete thirikari mĩkana na mawatho kĩhĩri marĩa nĩ hamwe na kũramata JKIA kwa mĩaka 30 akorwo thirikari nĩ ĩgwĩtĩkĩra mũbango ũrĩa marĩ naguo. Oho kũramata ũtonga wothe wa JKIA, kũrĩhaga rũhonge rwa kũramata iharo cia ndege rwa KAA ciringi bilioni 6 o mwaka, hamwe na kwenderia KAA indo iria igakorwo irehete kana gwaka kĩharo-inĩ kĩa JKIA. Oho kambuni ya Adani irauga marĩhi marĩa marĩhagio athii na kambuni cia ndege iria irutagĩra wĩra kĩharo-inĩ kĩa JKIA marĩ thĩ mũno, naguo irendekithia kũrĩhagia marĩhi mothe marĩa mekuongererwo na maita merĩ. Marĩhi maya kũrĩhagio na dola cia Amerika. Oho Adani irenda kũnengerwo mũgũnda ũtarĩ na macira o mothe gũtarĩ marĩhi. Rĩrĩ mendekithĩtie kũmba kambuni ĩngĩ nini ĩrĩa ĩrĩrũgamagĩrĩra mĩhang'o kĩharo-inĩ kĩa JKIA. Oho kambuni ĩno ya Adani ĩhete thirikari mũkana wa gwaka kĩharo kĩngĩ kĩngĩcindana na JKIA ihinda-inĩ rĩrĩa rĩgũkorwo gũkũ bũrũri-inĩ, na no mũhaka ĩheane rũtha kũngĩtuĩka iharo iria irĩ kuo nĩ igwakwo werũ. Oho kambuni ĩno ĩrauga nĩ ĩkaiguanĩra na KAA aruti a wĩra a rũhonge rũu arĩa makaheo wĩra rĩrĩa andũ kĩhĩri merĩgĩrĩirwo nĩ kũrĩrwo nĩ mawĩra. Kambuni ĩno ya Adani yugĩte nĩ ĩkarehe aruti a wĩra kuma nja wa bũrũri na irenda thirikari ĩkahe visa cia kũruta wĩra arĩa makoima nja wa bũrũri hamwe na bamĩrĩ ciao iria mangĩũka nacio. Na kuona kambuni ĩno ĩrĩgĩrĩire gũkomba bilioni 260 gũkinyanĩria mũbango wa JKIA, Adani irenda thirikari ya Kenya gwĩkanĩrĩra ngirimiti na honge iria ikamĩkombithia mbeca icio. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.